hakumenyithia ni ati mathabu maya marikia guthondekwo ni treasurer na ithuĩ tukamanengera an external auditor. I think this week we are going to surrender to the external auditor uria utari wa kanitha ĩno. Niyo na riu ndi auditor wanyu ndingĩthoma ndingĩhota ku audit ũndũ na ndi mweneyo. Twendaga mũndũ independent, mũndũ ũtarĩ na uhusiano na kĩrĩa ara audit. Kwoguo maka audit ni mũndũ different na niwe ukamũthomera haha na niwe mũkoria ciũria iria onete, tondu nĩkĩora mũicirie karĩngĩ mũramũria ciũria agacokia no rio tondu atũire gũkũ. Rĩu tũrenda mũndũ mũgeni na nĩguo kwagĩrĩire mathabu mothe ma audit macokagio nĩ ũrĩa auditĩte na mũndũ independent. Kwoguo mũtũkirĩrĩrie no mweri wa March mbere ũkinyĩte 31st or 31st nĩ twagĩrĩire kũnengera mathabu macio diocese nĩ tũgũkorwo marĩkĩtie kuauditwo na tukamũthomera. Makiria muno ni gucoka ningĩ mũririkanie pay bill number ĩrĩa ĩrĩ harĩa twenda kũmĩcokera maita maingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ kuo last Sunday hĩndĩ ĩrĩa launchagwo. Wahota gwĩciria ona kaja mũkarĩa wone tarĩ okarĩa ũtũraga wonaga na tiko. Ora wone this number is 4201705 na ũrandĩka ũguo arĩ pay bill number and then account nĩ kũrĩa ũraheana mbeca. So iconic covenant ha kĩanda kwandĩka covenant and then the amount. Tutigute tukiandĩka hash whatever, it is now directly our account. So all those one plus any other ũngĩkorwo ndĩrĩ harĩa ũngĩandĩka wandĩke Harambee Heart of Mercy special thanking ona ũngĩenda kwandĩka na Gĩkũyũ mũhothi no ũingĩra. Kwoguo that is the new pay bill that we are going to do. We have pulled down area ito ya mbere area ya 222111 ya family tugacoka tukapurure ya 46841 ya twatũmagĩra mbere nigetha account itu yothe korwo ĩrĩ ĩmwe na tuhote gu track our expenditure na tuhote gu track our performance. Number 2 ni mwathomirwo ni wa Ngai uria mbeca ciũkĩte wiki ĩyo na muona na kaingĩ andũ monaga mbeca irĩ nyingĩ na titherũ ti nini nĩ nyingĩ mũno nĩkĩo twamũcokeria ngatho no tũtirĩ twahota gũthomaga o mweri kĩrĩa tũtũmagĩra. Kwoguo with effect from this month, a time like maybe next week or maybe the other week, tulimũthomagĩra mathabu macio ũguo mekwo tugacoka tukamũhe the expenditure of the month. So at the end of every month nĩ tũrĩkoragwo na tracking ya mbeca ciothe tuonete na iria tũtũmĩrĩte tondũ mũno nĩ tuonagio ũrĩa irekĩrwo ikũmbĩ andũ na meciria tikĩrĩ tũrĩ hakuhĩ kwambũra ikũmbĩ ritũ. But every time as we get the revenue we also get an expenditure thereof, iria cia mishara, iria cia quota, iria cia everything, and sometime no the most surprise je mwira kuri motoro maone kuri hadiri tutari vile mukuru o ria vitu depending na mahuta mwa vile tuko twina guo. So from next month we are going to be giving you the expenditure ya o mweri na revenue ile ilichoka ukoro yukite ngakiuga ndina tunahotomu kidogo mbere ya guthoma mathabu macio tondu department ituhete budget ciao na tugĩtio guo all the treasurers please tuhei budget cianyu cia mwaka ũyũ na tũrauga nĩ ũndũ twashenjirie our revenue model tukĩigũra mwatwĩrire ati o every month nĩ gũkoragwo na kĩ na Harambee kuma Sunday school ya Harambee March kwa twĩraga na mũririkane gwitũ nĩ next month ĩgĩikara kidogo kama ekauga nĩ July atimia makauga August nĩguo kae kauga September. So tutũraga na Harambee nĩ twaigũra mwatwĩrire ati Harambee punguzwe na inyihe andũ marĩhĩte mbeca na matũra mao. Rĩu kwoguo andũ macokete matũra-inĩ mao nĩ twagayanire mbeca iria twendaga na tũciakaga nĩ development na nĩkĩo twaugire nginya ona department itigeka Harambee mũthenya wao no nĩ igatũ serve. You be ready to serve us na mũtware kanitha na mbere no mũtigetia mbeca haha mbere tũtikwenda gwĩtagio mbeca maita maingĩ nĩguo inyuĩ mwatwĩrire ati nĩ tunogete mũno tũtitie mbeca kahinda kanene mũno. So ũrĩa tũgeka page icio thotũ iria wĩrĩte Ngai nĩ ũkamũhe iria ũkenda kũruta gwa kama iria ũkenda kũruta gwa women gwa kayo kwa whatever heana itũra-inĩ tarĩ pledge yaku ya Harambee ĩrĩa igekwo oro ĩmwe kana kĩrĩa twĩtaga matega nigetha matega marĩa magoka nĩ mũkero nĩ share rĩndĩ na share meni arĩa marĩ kuo kĩgeri kĩrĩa maigereirwo nigetha mũkinyie mbeca icio ka move by families ka by what but do it full-heartedly because Kama will not ask you for money anymore here. That is this year. Totore tũrĩkĩtie no rĩtwa tũtikwenda kwamba kwa development andũ nĩ marahũmire mũno. We just want to do evangelism na gũkũria kanitha itũ plus anything that is incidental. Nĩgĩti no gĩkiunĩke no kĩrĩthondekwo kana kwendeka nyamũ kanini kari gũtigakiũrie nĩ kĩrorio kana mahiga tũtigĩtũgeka maũndũ mathũke no
Lengo itu no imwe tu na itwamwirire twambĩrĩrie turenda kwamba gukiria our loan. So tugikiria our loan, we shall have all the time to build again and to complete all our development issues which will be coming with us ourselves. So kila digĩrĩkia nakĩo nĩ kuga let us have the departmental budget nigetha tumenye haria kanitha ikaingĩrĩra in case nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka harambĩ mũkorwo mwĩna shortage. Na gũtirĩ shortage igakorwo ya development, shortage igakorwo ya registration and other incidental costs that you may want to have, but you can also cover it using your registration and your monthly contribution. Thank you very much. Thank you, sir. The Gideons, karibuni. Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ tũranyiha mũno twĩ mbere yanyu, tũrĩ ageni anyu. Tũtũmĩtwo nĩ gĩkundi gĩtagwo Gideons International. Tũrĩ ũmũthĩ tũgayanĩte twĩ makanitha mwanya mwanya na nĩkĩo tũtenoka tũrĩ andũ aingĩ. Niĩ aingĩ anyu nĩ tũyaine no mũnjũĩ ndĩ mwena wa Ministry of Education, no rĩu mwena wa serving the Lord. We serve with Gideons. Ũyũ nĩ mũthuri wakwa etagwo Simon Wanjohi na niĩ ngetwo Susan Wanjohi. Na ndikwaria mũno njuge mwena wa atumia tũrũgamagĩrĩra ngurubu ĩtagwo auxiliaries na ngoiga aingĩ anyu airĩtu na atumia join us in giving the Bibles. Ke mũthuri wakwa agwete about the work of the Gideons. Thank you. Angĩkorwo ndikwĩnina o thaa ici no hagĩte na ũndũ ũgũka ũndeithie. Ũcio nĩ wĩra warutwo nĩ mũndũ wetagwo Terry. Terry arĩ mũtumia wandĩkĩtwo na nĩ akinyire handũ akĩona ũtũũro wake nĩ ũgũthiĩ nĩ mũritũ na akĩigua nĩ akwĩnina. Terry ũrĩa ekire nyũmba yake handũ hehithĩte na tondũ nĩ amenya nĩ akwĩyũraga, nĩaigua maica nĩ maritũhire, nĩ emenire, aigua she is meaningless in life. Agĩetha handũ hehithĩte nyũmba yake, akĩoya mũcinga akĩigĩrĩra kĩongo-inĩ gĩake, akĩhoya na akiugaga, Mwathani nĩngwenda kwĩnina oro rĩu o thaa ici, angĩkorwo we Mwathani gũtirĩ ũndũ ũgwĩka. Akirĩte oro mũrango wake ũkĩringwo na akĩigua kahĩĩ gake gakĩuga mami, akĩona koete Bible ĩno ya Gideon. Arĩ o hau nĩrĩo ehurire maitho, agĩtua gũtirĩ ũndũ ũgũthiaga, akiuma na ihenya agĩkanyita na akĩgageithia, akĩruta wĩra augaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngwenda kwĩrwo harĩ Mũgideoni ũthire cukuru ĩyo aheana kĩrĩkanĩro, no ndakũmenyaga he muoyo wa mũciari ekwendaga kũhonokia. Nĩ magĩthomire Bible ĩyo na wĩtĩkio wa mũtumia ũcio ũkĩambĩrĩria hau. Akĩruta wĩra ũcio arutire na wĩra ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa Ngai amwĩkĩte. Nĩ kwenda kũgweta na ndĩmwĩre andũ a Gideons tũkoragwo twĩ Christian men and businessmen. Christian men and businessmen. Andũ mendete Ngai, andũ mahonokete. Tũkoragwo mabũrũri 200 countries na chitagwo equal territories. We are called men of the book, men of prayer, men of faith, men of separated walk, men who give and men who witness the word of God. Objective ya Gideon nene muno ni kuwin people to the Lord Jesus Christ, kumarehe uthamaki-inĩ wa Ngai na mamenyane na Jesu ta mũhonokia wa ngoro yao. Na ndĩmwĩre mũndũ wothe ũrĩa auxiliary kana Gideons International tũkoragwo tũtũmĩtwo nĩ atungatĩri aitũ, nĩo matũtũmaga tondũ Mũgideon no nginya ũkorwo umĩte kanitha fulani,
na nĩ wĩtĩkĩtie na Mwathani. So we call ourselves the evangelistic arm of the church. Tukorwo twĩ evangelistic arm of the church. Na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ twĩtĩkĩtie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tũkoiga atĩ Mwathani kĩrĩa augĩte, ũrĩa arĩtie, ndũngĩmũcokerera ũtahingĩtie ũrĩa augĩte. Bible ici tũheanaga macukuru. He mũndũ waheo ibuku rĩrĩ rĩa guoko igũrũ kana mwana wake. Thank you, lift them up, thank you. Asante sana, thank you so much. Rĩu kũrĩ andũ manyitaga kĩrĩkanĩro kĩu makaheana. Twĩna mawĩra maingĩ mũno hatirĩ na time. Hangĩrĩ time rĩngĩamũhe. Nĩ tũheaga ĩno military. Arĩa me committee na Kiambu tũmaheaga. He Bible ici nĩ tũcigaga hotels, motels. Ũngĩthiĩ mĩkawa yothe across the world nĩ tũheanaga mĩkawa yothe. Number 3, harĩ ingĩ tũheanaga Bible ingĩ a bit slimmer, tũgacinenganĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ. Nĩ tũkoragwo nekĩrĩ na languages ithatũ, tũheanaga in different places na mĩkawa. Rĩu no ũkorwo nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa nĩgetha nduĩke Mũgideon. One of the things I would want to tell you, na ndĩmwencourage mwĩke, please pray for this word of God. Hoerai kiugo kĩa Ngai. Na ndĩmwĩre, na ndinaria in the English service, hena strategy ĩthondeketwo nĩ ũrĩa mũũru gũthũkia Bible iria tũraheo. Twĩkaga Bible study na my wife, na tũroga tuona nginya RSV ĩrĩa ĩ macukuru kũrĩ verses cieheretio. NIV nĩ cieheretio tondũ most of those Bibles have been printed by people who don't love the Lord. Iyo no ya Bible ya Gideon. Nĩrĩ na everything. Na ndĩmwĩre, ũngĩkorwo nĩ ũdownloadĩte buku version ya Bible, ũthiĩ ũthome verses imwe ũkorwo itarĩ ho, Matthew like 17:21, Matthew 23:14, ũkorwo itarĩ, ũmenye you have a fake Bible whatever. No ũngĩthiĩ Play Store kana ũthiĩ App Store wandĩke Gideon Bible app, nĩ ũkũnyita Bible ĩna 108 languages, na no ũthiage ũgĩthikagĩria Gĩkũyũ Bible. Ũmĩigĩte gwaku mũciĩ nginya kitchen, ũgathikagĩria Gĩkũyũ tondũ ũgũthomerwo nĩ Gĩkũyũ ũguo throughout, na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka ũguo. Finally, number 2, nĩ ũkũhoere ũndũ ũrĩa ũngĩ no wĩre Mwathani agũteithie ũtuĩke Mũgideon. Ndĩgĩikaro gĩkĩ, ta rĩu wiki ĩno tũheana Bible 600,000 Bibles in Kiambu, in Nairobi, in Machakos, in Kajiado. Na nĩ twagĩte athuri magĩteithia tũthiĩ tũkaheane Bible. Tafadhali, ũngĩkorwo ikaro gĩkĩ wĩ professional, nĩ ũkinyĩte mĩaka 21 gũthiĩ na mbere, wĩ mũhonoku, wendete Mwathani, no ũke ũtwarĩrie after the service na tũgũcokia ngatho. Number 3, no ũgĩe atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũheana nĩ ũndũ wa wĩra wa Mwathani. You can give to the word of God. This Bible is 240 shillings to print it. Na no ũteithie mwana kana mũndũ thibitarĩ kana mũndũ ũrĩ military kana ũrĩ prisons aoni Bible for the very first time. Rĩu Bible mbeca iria ciothe mũheanaga ititeithagia Gideon na auxiliaries kana nĩ maguta kana kĩ. Ũngĩheana ciringi yothe ĩthiaga gũprint 100% Bible, na icio nĩ ithuĩ tũrĩicaga biacara-inĩ citũ, mĩciara-inĩ itũ, kĩrĩa mũgũtũhe ũkana tũcokia ngatho nĩ kĩmega gĩthũngũ nĩ maheire some resources, finance chairman and something, na tũgakĩhoya. Na ningĩ nĩ tũrĩ paybill account. We also, you can give cash, no heane Bible ĩmwe, no heane nuthu, no heane quarter yayo, o kĩrĩa Ngai akĩgũteithia. Then that money is put to the word of God. We have the paybill and the account I'll give to the leadership. Ngai amũrathime, no, maybe after the service, I don't know, leadership no metĩkĩre, we stand behind there with a bag, na Ngai nĩagũteithia kĩrĩa ũkũheanĩrwo Bible. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ one day we shall go to heaven. Na togũtwerwo our talent, no ũkorwo kĩrĩa ũkaheana kĩrĩ, nĩkĩo kĩerwo Mwathani, come you are faithful servant. Ndakwaire kĩndũ kĩnini ũkĩruta, na nĩgetha Bible ĩgaprintwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Nituma na Mwini. Karibu. Itekere wine rwimbo. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe kanisa. Ngai nĩ mwega.
guoko guoko nduri na gikoro ni mwega hindi ciothe ni wega mutagwo thuku kana Isaac kana ugite ni ngwiyaura ni ndainite rwimbo ruu tene na ni nyirite ingĩ nyingĩ. Bwana asifiwe. Njuga mũciarie bata hĩndĩ ĩrĩa muoyo rĩu no rũngĩ rĩanjũgwo nĩgetha DJ akorwo eharĩirie kũnjĩkĩrĩra rwĩmbo ngũina rũrĩa ndainĩte tene tũine hamwe. Nĩ wega Mwathani arogocwo. Mwakena nĩ ũhoro ũcio. God bless you. Tũkũina hamwe ngono kũhunjio rũgame tũine na Ngai witũ atũrathime. DJ nĩũkĩe hiyo wimbo tubarikiwe sote pamoja na rwakĩndirie harĩa yona andũ a kũhũra ngita me haha. Bwana asifiwe. DJ kama uko tayari, ile duru inaimba lakini haisikiki huku. Weka volume. Ndio, weka volume. Yemi demogite dire owa. Ane hau ora karo yoguo haya ni hamuno na juale akane akura yule okinya edetara edigetigera ona digetige maka Nebogite dire omatika netoine kweaura niye kweaura niye kweaura niyo derito oye ne habate kotana Jerusalem kweaura niyo derito sauti watakawi haya Oye, atogo nere mata dosuke. Otire yana re mare netoi. Oye ne otanya Jerusalem. Ora bako di mai goro. Haya. Piga makofi mazuri. Ende hau. Timo balidesi yake akila mae ona lakame akabere oi mwili wake yakudaragia mehia modem netoi oye
Asante. Kaija mũrathime. Twarĩkia ũnyone ngũkũnengera USB. Maũndũ nĩ digital. God bless you. Thank you mũtungatĩri. Thank you Linda nĩ kũga kahinda kau. God bless you. Thengio mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya gũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ akwaũrĩte maũndũ maingĩ. Ngatho cia wiki tucokerere the covenants and the tithe. Karibuni. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we utanogagio nĩ ithuĩ ngũgwĩta. Ningĩ Mwathani we mũtũhei wa indo ciothe iria twĩ nacio, nĩ twagũcokeria ngatho na twambararia rĩĩtwa rĩaku. Ningĩ Mwathani nĩ tũgũkwambararia nĩ ũndũ wa ndungata ici aya mokĩte na igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria ngatho kiumia gĩkĩ. Thengio Mwathani tondũ nĩ tũ indo ciothe ciumaga kũrĩ we, na kĩrĩa twarehe Mwathani rĩ nĩ kĩmwe kĩa indo iria ũtũhete na twarehetwo nĩ tondũ wa ũtungata waku. Ngoro citũ cihũrĩtwo nĩ gĩkeno na ngatho twarora ũrĩa twaranĩte na ithuĩ na maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Na nĩkĩo Mwathani kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Q River tũgũcokeria ngatho na tũkũhoera ndungata ici kũhĩtũkĩra iheo ici marehe na kũhĩtũkĩra Mwathani indo ici marehe nĩ ũndũ wa ũtungata waku, na ngoro ciao igĩgũcokagĩria ngatho. Twahoya Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarathima, nĩ ũgũthiĩ ũkĩmekaga wega, na reke indo ici Mwathani na igongona rĩrĩ rĩtũre rĩ mũgambo ũrĩa aragia igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩguo nawe Mwathani ũtũre ũmarathimĩte na ũtwaranĩte hamwe nao. Na rĩu ndungata cia Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ. Twamũtegera na wendo, Ngai nĩarĩtũrathimaga.
twagutegera indo ici tutandungata ciaku aya maturetie maru haha ona aria maraturumirira ng'enda-inĩ ciothe ici Mwathani we utwathite turehe cita gĩcunjĩ gĩa 10. Ithuĩ nĩ Mwathani nĩ gwathĩka na ndungata ici ciaku Mwathani nĩ gwathĩka mathĩkĩte makaigua mũgambo waku. Twakũhoya Mwathani we uroraga ngoro cia andũ aku urorathima ndungata ici. Kĩrathimo kĩrĩa ũtwĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki mũrango wa 3 atĩ Mwathani nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ na 90 ĩrĩa ndungata ciaku ciatigwo nayo nĩ ũkũmĩgitĩra. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa tũkwaria igũrũ rĩa ndungata ici. Twakũhoya Mwathani atĩ kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria we Ngai ũhete andũ aku ũrotũũra ũrathimĩte ndungata ici ciaku na ũrotũũra ũmekĩte wega Mwathani. Arĩa meyonagĩra umithio wao mũthenya Mwathani ũrotũũra ũharathimĩte. Twahoya Mwathani we ũrathimaga wĩra wa moko ma andũ aku, rathima moko ma ndungata ici ciaku. Ningĩ Mwathani twahoya 90 ĩno matigwo nayo rĩ ũmĩteithie na ũmĩhũrithanie na ũmateithie kũhũrithania maita 100 kwa 100. Ningĩ Mwathani twahoya atĩ nĩ ũkũmũgitĩra kumanagia na memenyi indo iria ciũkaga kwananga indo cia andũ aku na imwe nĩ ciũkaga ciehithanĩtie ta mĩrimũ Mwathani. Twahoya atĩ indo cia ndungata ici ciaku nĩ gũtũũra igitĩrĩtwo nĩwe. Twakĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao na mawĩra mothe marĩa marutaga na harĩa hothe monaga ũboco wao mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Tũrĩ na family ya Mr. and Mrs. Mushiri arĩa mauma na kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ihinda rĩega. Thank you, Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Nĩ microphone ngwetereire ũheo. Thank you. Ukigwete ũndũ no introduce family tukihoe. Thank you. Our visiting referent, the leader, athuri a kanitha na ashirika mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Nefat Mushiri na ĩno nĩyo family yakwa. Twĩna Mrs. Mushiri, twĩna Maureen Waithera, twĩna Lesho Wairimu, twĩna Shannon Wairimu, twĩna Kevin Mushiri na Sospita Mwahura. Ĩyo nĩyo family yakwa. Na gacucu niko karanegena to gatigwetetwo. Twagĩũka gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire twarĩ tũcokie o kĩambĩrĩria kĩa Januari. Koguo nĩ tũcereirwo twakiuga mweri ũyũ March ũkĩambĩrĩria twambĩrĩrie naguo. Nĩ ũndũ Ngai nĩ atũrathimĩte agatwĩkĩra maũndũ manene tukagĩa na ũgima wa mwĩrĩ agatũmenyerera ona ũmũthĩ gũkĩra no kĩama. Nĩkĩo tuoka gũcokia ngatho. Asanteni sana. Thank you. Ũgũkĩrai na gũkũ mũturie maru tũhoe. Kindly. Thank you. Athuri a kanitha nĩ njũĩ nĩ mũroka. Ũkai nĩguo tũhoere ndungata ici. Athuri a kanitha ũkai. Nderwo athuri a kanitha nĩ party ya gũcokia ngatho.
na nĩ wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ andũ magĩcokagia ngatho onawe ũkanyitanĩra nao gũcokia ngatho watara ũrĩa mwathani agwĩkĩte. Karibuni sana athuri a kanitha na mũndũ ũngĩ wothe ũkũigua nĩ akwenda kũnyitanĩra na igongona rĩrĩ, na nĩguo ona tũkĩhoya mwathani ona akĩrathima ndungata ici athiĩ na mbere na kũrathima mũndũ wothe ũkai. Mũndũ wothe ũkwenda kũnyitanĩra na igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, karibuni sana. Thank you. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa ndungata yaku Nefat, na we ũhutĩtie ngoro yake hamwe na family ĩno yake, ũkamarathima Mwathani, na ningĩ ũkamaririkania indo ciothe nĩ ciaku, na ũkamaririkania Mwathani gũcokeria ngatho matara harĩa ũmarutĩte. Na nikio ithuĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgũkũnengera family ĩno, twahoya Mwathani atĩ kũhĩtũkĩra gũcokia gũkũ kwa ngatho nĩ ũgũtũũra ũmarathimĩte na ũmekĩte maũndũ mega. Twahoya Mwathani mwega atĩ nĩ ũgũtwarana nao. Reke mahoya marĩa mothe maigĩte mbere yaku na resolution iria cigĩtwo mbere yaku nĩ family ĩno ya Nefat, hamwe na mũtumia wake na ciana ici ciao, o hamwe Mwathani we ũmateithĩtie makona nginya gacũcũ, twahoya atĩ nĩ ũgũtũũra mũrathimĩte na ũmũkĩte maũndũ manene. Maũndũ mothe Mwathani marĩa igĩte mbere yaku mwaka ũyũ, twahoya nĩ ũkũmũhingĩria. Na ningĩ Mwathani twahoya kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ igongona rĩrĩ rĩrotuĩka mũtararĩko mwega na kũrĩ we Mwathani, ona Mwathani rĩtuĩke mũgambo wa kwaragia mũgambo mwega igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku Nefat, hamwe na ciana ici ciake na mũtumia wake, na nĩguo hĩndĩ ciothe matũrage meyoneire wega waku na ũnene waku. Twakĩhoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtũũra ũmarathimĩte. Ona ndungata cia Ngai arĩa manyitanĩra na ndungata ici Mwathani kũgwatanĩra kĩrathimo-inĩ gĩkĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na rĩu Nefat hamwe na family yaku, twahoya Mwathani atũũre amũgitĩrĩte, amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na atũũre amũrathimĩte mahinda-inĩ marĩ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Mwathani amũrathime na athiĩ akĩmwĩkaga maũndũ mega. Amen. God bless you. Rĩu nĩgetha thikĩkĩrĩinĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũgoca Ngai, tũkũria praise team na andũ othe arĩa the February babies mwĩtĩkĩre tũcemanie boardroom nĩ ũndũ wa gũtinia keki ya birthday. Praise team, twĩtĩkĩre tũrũgame kanitha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai. Mwathani agocwo, nĩ tũkũgatha Mwathani. Mawĩko ma Mwathani nĩmo kũgegania kũneneo na gũtĩo, nĩagĩrĩire kwambarario. Mawĩko ma Mwathani nĩmo kũgegania kũneneo na gũtĩo, nĩagĩrĩire kwambarario. Tũine mawĩko ma Mwathani nĩmo kũgegania kũneneo na gũtĩo, nĩagĩrĩire
wombire igũrũ na thĩ joy mĩkuru na mĩkũrũko na nyamũ ciothe cia thĩ Mwathani wombire igũrũ na thĩ na Ngai ucio niwe ukurorete na agakuiga nginya muthenya wa umuthi. Ngai ucio akoretwo agigutegurira mitego, Ngai ucio akoretwo agikugitira, Ngai ucio akoretwo akiunanga miguu iria uikiirio ni ngoma, Ngai ucio akuroreire family yaku, Ngai ucio ni amuhonetie, Ngai ucio ni amuhinguriire mirango, na Ngai ucio ni arugamite na inyui. Ngai ucio tumire wone muthenya wa umuthi na tikwagirira muno na gutiri undu ukumwikite, no Ngai ucio ona ni wega uke kigongona-ini giki. Oya ihinda riri wire Ngai, we Ngai munene muno, we niwe Ngai uria wagiriire, we niwe Ngai uria wagiriire ni kwinyihirio, we niwe Ngai uria tui na tutiui Ngai ingi na tutigacinamirira, we niwe uturugamitie muthenya wa umuthi na kigongona githeru ni tugugutia ni undu wa marima maria uthiite ugituthikagira, ni undu wa miguu iria uthiite ugitunagira Ngai, ni undu wa ikiro iria tuhitukitie Baba wa matu-ini, ni undu wa irathimo iria tuhete Ngai witu, wewe Ngai Baba wa matu-ini, na nikio tugugutia rucini rwa umuthi Ngai. Thank you no ndo athuri aria mokire giikaro giki, thank you no ndo atumia aria me giikaro giki, thank you no ndo anake aitu na iretu Ngai, ona thank you no ndo wa ciana nyinyi kigongona githeru, kuona ati ni uturorete Baba wa matu-ini na tikwagirira muno Ngai, na tigwathika muno Ngai, na tigukurutira muno Ngai, no ndo wa tha ciaku no tugi waku Ngai, nikio tumite tukorwo twiho na ithuĩ nĩ twagũtĩa Baba wa matu-ini, nĩ twakwambararia mũno Ngai, arĩa mena kĩeha Baba wa matu-ini ũmaninĩre kĩeha, arĩa mena maithori Baba ũmagirie maithori, arĩa mena macira Baba macirĩrĩre,
aria me nduma-inĩ nene Ngai ũmahe ũtheri, aria morĩte kũrĩ we Ngai ũmacokia kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, na nĩ twagũtĩĩa Baba wa matu-inĩ, nĩ twakũnenehia mũno Ngai, nĩ tũkwenda gũmenyana nawe makĩria, na nĩ tũkwenda gũkuona Ngai, iumagarĩro ritũ Baba wa matu-inĩ, ihũndũkĩro ritũ Baba wa matu-inĩ, kanitha waku Ngai ũtuge na ũtugi wa magegania, bũrũri witũ Ngai ũrore na ritho rĩa tha, no thiĩ na mbere Baba wa matu-inĩ gũtĩĩa na kwambarario hĩndĩ ciothe Ngai, ũtugi waku na tha ciaku itũigane Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa ũtũmire Ngai, na nĩgetha tũhe kiugo gĩaku Baba wa matu-inĩ, na ithuĩ tũgĩkĩigua Ngai tũtuĩke a gũgĩathĩkĩra Baba wa matu-inĩ, akĩmererekia ndũmĩrĩri yaku Ngai ũmũtuge na ũtugi waku wa magegania. Tũrore Ngai na ũikaranie na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Praise God. Twĩrĩnde kũgoca. Ndĩtiguo? Haya tũhũre rũhĩ. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu ithagũ-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyo. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu ithagũ-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyo. Mathĩna moka baracieha, anyitaga na guoko wake, akagua na moko wake ndayaya, ngahurũkia wendo-inĩ wa. Mathĩna moka baracieha, anyitaga na guoko wake, akagua na moko wake ndayaya, ngahurũkia wendo. Adunyete kĩeha ndarĩ nakĩo, akajihũria gĩkeno, nduma nene akamĩtua ũtheri, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa. Mathĩna moka baracieha, anyitaga na guoko gwake, akagua na moko wake ndayaya, ngahurũkia. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndatuĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kanua kaguoyorio, twĩkanagĩria nduma-inĩ,
mwathani ruhiru wega tuikare ithe rekei tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ twateana twambararia rĩtwa rĩaku mahinda-inĩ maya watuhe tũigue kiugo gĩaku. Ngoro citũ nĩ hingũre na kũrĩ we nĩguo twarĩrie o ta ũrĩa we ũngĩenda tũigue, na ithuĩ Mwathani twarĩrie na mũgambo ũrĩa tũkũmenya nĩwe ũratwarĩria. Ndũmĩra niĩ Mwathani ta mũrũ waku wa wĩra ũgĩtwarĩria mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokeria mũtungatĩri wa kanitha ũyũ ngatho, the Reverend Father Chris, nĩ my senior brother, na nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame haha tũgayane kiugo kĩa Ngai, na tondũ nĩ ngũtũmĩtwo na ngeithi cianyu nĩwe ciamũkĩrei. Nĩ tũkwarĩtie ngĩũka na njĩra ndakinya ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre arĩ o hamwe na inyuĩ na no aramũhoera. Njĩtagwo George Karuku. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndungataga wabici-inĩ ya Bishop Charles rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ. Wĩra ũrĩa ndĩhokeirwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ Mwathani na mũthikabu witũ nĩ gũtungata na anake arĩa me thĩ wa mĩaka 35. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ona mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ twĩtĩkĩririe na hotithia gũka na mũtumia wakwa Pauline Kaindi wĩkũ. Alright. Eka Cristiano ũguo. Amen. Nĩ njũĩ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka Kiu River. Niĩ nĩ njũkĩte rĩngĩ. Nĩ ndĩrona nĩ njũkĩte maita ta merĩ ũguo igongona rĩa yuthi na magongona mangĩ matiganĩte mũno ma cukuru, tondũ nĩ tũkaga mũno mahoya ma cukuru. Ngũrũgama haha ndagĩka nini mũno tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa gũtungata na anake. Hakinyaga handũ nginya ona ũkĩaria kũhunjia ũgakorwo ũraharia ndagĩka 10, tondũ he handũ makinyaga makoya thimũ na mahingũra thimũ ciao. Ta ũrĩa People's Word na hingũrĩte thimũ yake ũgeciria nĩ kwandĩka marandĩka no me maũndũ-inĩ mangĩ na makĩandĩkanagĩra message ũmwe thutha na ũyũ wĩ mbere makĩranaga ũrĩa mũhunjia ahana. Koguo nĩ ngeragia mũno nĩ ũndũ wa gũikarania nao kwaria ndagĩka nini, magĩkinya kũruta thimũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkinyĩrire andũ na ũhoro nĩ ũthirire. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa injiri ya mũthenya wa ũmũthĩ he ngerekano ĩheanĩtwo ya goro mũno, na ngerekano ĩno niĩ nĩ njaragĩria na andũ arĩa me macini-inĩ hena echo speaker-inĩ haha thutha. Nĩ njaragĩria mũno tondũ ithuĩ tũrĩ andũ na mũndũ ombĩtwo o wa kwenda kũigua ciugo cina cama. Tara ũcio hakuhĩ nawe mũriũ wendaga kũigua ciugo irĩkũ? Mũrore tu mũriũ ũguo. Ciugo cina cama, ciugo iraka ngoro. Ciugo iraka ngoro. Na niĩ ndiũĩ nĩ rĩ wĩrĩga kũigua ũkĩrwo nĩ wĩkĩte wega. Tara ũcio hakuhĩ nawe mũriũ wĩrĩga kũigua ũkĩrwo nĩ wĩkĩte wega rĩ? Rĩrĩa rĩa mũico werirwo nĩ wĩkĩte wega. Na ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twendete mũno kũigua ũguo. Nĩ twendete kũigua tweka kaũndũ kanini nĩ wĩkĩte wega, nĩ weka wega, congratulations, hau nĩ hega. No tũikaraga thĩ ĩrĩa andũ arĩa tũikaranagia nao aingĩ monaga kaũndũ koru thĩinĩ wa maũndũ mega marĩa twĩkaga. Ndiramenya ũrĩa ndauga hau, no reke njokere. O kaũndũ gothe karĩa weka tũikaranagia na andũ, ũndũ ũrĩa mũnene monaga no kahĩtia gatagatĩ ka maũndũ mega marĩa twĩkire. Na ngerekano ĩno ĩkĩheanwo niĩ ĩnjakaga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ngwaria ũhoro wa maũndũ merĩ njikare thĩ. Ĩnjakaga nĩ rĩrĩ, tondũ yaragia ũhoro wa mwathi wathiaga rũgendo, na mwathi ũyũ agĩthiĩ rũgendo agĩta ngombo ciake 3, na aciĩta o mũndũ akĩheo taranda, na ũndũ wa kũgegania nĩ ũyũ, o mũndũ aheirwo taranda, na kĩrĩkanĩro kĩandĩkaga wega mũno hau,
ndiye kana maita maingĩ nĩ tũthomaga kũringana na ũhoti wake. They were given talents by their capability. Gũtirĩ mũndũ waheirwo kũringana na ũhoti ũrĩa ũngĩ. Actually, maheirwo kũringana na ũhoti wa ũrĩa mangĩhota kũhũrithania maita. Gĩthoma nyonaga atĩrĩrĩ, ũrĩa waheirwo ithano rĩ, mwathi wake arorete akona ũyũ ndangĩhota kũhũrithania maita ĩmwe, no ahũrithanie maita ithano, arehe ingĩ ithano. Ũrĩa waheirwo igĩrĩ rĩ, ũngĩthoma rĩ, we ndahotire kũrehe ingĩ ithano, ahotire kũrehe ingĩ igĩrĩ. Ũrĩa waheirwo ĩmwe rĩ, hau nĩho ngĩaga na thĩna naho. Na gĩtũmi kĩnene nĩ rĩrĩ, metĩtwo marĩ atatũ, na niĩ nyonaga ũrĩa metĩtwo marĩ atatũ rĩ, mahana ũrĩa maita maingĩ ithuĩ tũkoragwo tũikarĩte twĩta Kristiano. Atĩa, maita maingĩ twaheo nĩ Mwathani kĩrĩa twaheo, twĩgerekanagia na kũringithania na arĩa angĩ, tũkona o ta mendetwo nĩ Ngai mũno, ta mahetwo nyingĩ gũtũkĩra. Tũrocio hakuhĩ nawe, mũrie nũ ũrarorete ihinda ikuhĩ ũkona ta arathimĩtwo mũno gũgũkĩra. Ũmwĩre mathĩna marĩa nake agereire no maingĩ gũkĩra marĩa ũragera. Tondũ o ũrĩa ũraheo indo nyingĩ, na ũrĩa ũraheo maũndũ maritũ, noguo kũhũrithania kwa maita kwamo gũkoragwo gwĩ kũritũ. Ũyũ waheirwo ithano rĩ, mwathi wake aumagara rĩ, hĩndĩ ĩrĩa acokire, ũndũ wa mbere ekire, arehire ingĩ ithano. He brought 5 more. Ũyũ waheirwo igĩrĩ, arehire cigana? Igĩrĩ. Ũyũ waheirwo ĩmwe rĩ, he ũndũ ũmakagia ningĩ wake, nĩoĩ mwathi wake nĩ mũkoroku. Nĩoĩ mwathi wake agethaga kũrĩa atahandĩte. Ona mwathi wake nĩguo aramwĩra, we nĩ ũĩ, ona nĩ ũĩ kũrĩa itahandĩte nĩkuo ngethaga. No rĩrĩ, waregire gũtwara ĩno ĩmwe yakwa rĩ, bengi nĩkĩ, na nĩ ingĩoka ndĩmĩkore na baida. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, he rwĩmbo twendete kũina mũno, mũno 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 tũrwendete mũno, no ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warwĩciria, na rũtongoragio mũno nĩ kwaya, na ndiũĩ kana nĩ meciragia ũhoro waruo. Ũigua mũndũ wa kwaya nĩrĩa kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩna kĩo. Na ũigua no kwaya yanjĩrĩria, ndirĩ ndĩna kĩo, ĩni menya ũha ta ũtaheirwo. Na niĩ ndeithia ngũgocithagie, na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, o mwĩrĩ na meciria. Ngwenda kwanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, na ũndeithie kwĩra ũcio hakuhĩ nawe, kĩrĩa wĩnakĩo gĩothe ti gĩaku, we wĩ mũramati. Mũrore, angĩkorwo nĩ ũramwĩtigĩra mwĩre, ti niĩ ndĩrenda gũkwĩra, nĩ mũtungatĩri. Mwĩre kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ti gĩaku, we no kũramata ũbatiĩ kũramata. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria haha, njĩra andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo nĩ itũ, tũngĩkuage kadisapia. Angĩkorwo ngari iria twĩnacio nĩ citũ, tũngĩtagwo nĩ Mwathani igathiĩ. Actually ona nĩ ũhũthũ ngari ĩrĩa ũratwarithia, nĩ yatwarithagio nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ we wĩ mũramati. Mbeca iria Mwathani akũhete we wĩ ta mũramati. Ciana iria Mwathani akũhete we wĩ ta mũramati. Wĩra ũrĩa Mwathani akũhete, ũngĩrora mĩaka ĩngĩ 10 kana ũtanaingĩra wĩra-inĩ ũcio, ti atĩ ndwarutagwo, ti atĩ we nĩwe mwanjĩrĩria wa wĩra ũcio. Kwĩna andũ angĩ maũrutaga mbere yaku, ihinda rĩao rĩa kũramata rĩathira-rĩ, we ihinda rĩaku nĩrĩo rĩrĩ rĩa kũramata. Mathaa marĩa Mwathani akũhete rĩ, we wĩ mũramati. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwenda twĩyũrie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ aigana aitũ mangĩigua mũgambo wa Mwathani agĩtwĩra atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ngũhete ũramate rĩ, nĩ wĩkĩte wega. Nĩ aigana gatagatĩ gaitũ ciana iria Mwathani atũhete rĩ, mangĩigua mũgambo wa Mwathani ũkĩmera atĩrĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega. Nĩ aigana mbeca iria ciothe Mwathani atũhete rĩ, tũngĩigua mũgambo wa Mwathani ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega. Nĩ aigana
maundu maria mothe twihokeirwo ni mwathani, mawira maria mothe twihokeirwo ni mwathani, tungiigua mugambo wa mwathani ugitwira atiriri ni wikite wega. Muru na mwari wa ithe witu, niguo tuigue mugambo wa mwathani ugitwira uguo ri, maundu meri ni mabata muno tubatie kumenya na indo iria ciothe tuhetwo ni mwathani. Undu wa mbere wa bata muno ni riri, ati indo iria ciothe twina cio, o ta uria twaina rwimbo na niruo ngwenda tuthikiririe uhoro waruo, ti citu ithui turi o aramati. Rwimbo ruru ri rukorwo ri rwega muno tondu rwanjagia rwikiuria. Uiguaga muini wa kwaya anirira kuria kiuria kiria tureyuria, niki wina kio we utaheirwo, niki wina kio we utaheirwo. No undu uria mwega naguo ri, o rwimbo-ini o ruu noho anjeri, tondu muhari wa keri noho wicokagiria. Ni uri weciria uguo? Tondu muhari wa keri uga, muraini wa keri ugaga atia, ndire ndina kio itaheirwo. Rwajagiriria wega, niki wina kio utaheirwo. Wa keri, ndire ndina kio itaheirwo. Indo ciothe mwathani atuhete muru na mwari wa ithe witu, atuhete turi aramati, na ni aroka guturia kiuria kia riri, weri indo iria nguhete ri niki wikite nakio, ni aigana gatagati gaitu tukuigua mugambo wa mwathani ugitwira ni wikite wega. Tarocio yakuhe nawe muri atiriri, mwathani angiuka muthenya wa umuthi ri, murore muri uguo, mwathani angiuka muthenya wa umuthi ri, miaka iria yothe akuhete ri, no auge ni wikite wega miaka-ini iyo. Angiokoria mathaa maria akuhete ri, no auge ni wikite wega mathaa-ini macio. Tarekei ndimurie kiuria twitaga na githungu hypothetical, kithumburaga nie tondu githumburite riu miaka hakuhi 5. Githumburite miaka 5. Kiuria very hypothetical. Mwathani angiuga atiriri, very hypothetical. Auge tu, auge atiriri, bia ciothe wanaruta kanitha, mbeca ciothe wanaruta, si gicunje gia 10, gicunje gia 10, ere people's warden, arugame hypothetically, ere people's warden, arugame haria nja, ucokerio ciothe nicio kuria nginya ugakua, ungiikara miaka igana. Auge uguo mwathani. Hypothetically, people's warden na treasurer, finance manager, mero marugame haria, kindu giothe wanaheana gicunje gia 10, toria twiragwo turehe thiini wa thito ya mwathani, kiria giothe warugama haria nikio heanite, miaka iria yothe wanoka thiini wa hekalu wirwo nicio kuheo, na ciathira no guthii ugathii. Tarocio yakuhe nawe muri atiriri ungiikara miaka igana, tondu ithui turi aramati. Mwathani akiri uria atiriri, auge tu hypothetically uguo, ere finance manager, andu aya ari rugama haria murango-ini, muhothi wothe wa kwiyendera mundu anaruta acokerio, na muhothi ucio niguo gwaka nyumba iria meguikara. Nyumba yaku ri ingikorwo iha, ndina makwena ingi ingithirira muthingi. Ni ndiramuria ciuria iria ithumburaga, no anga ndiramwira mucokie aca, agikorwo ni giguthumbura nawe ri ni wikite wega. Kwena ingi ingithirira rento na mbia ithire cia muthanga na kagoto. Uguo mwathani angirugama uge atiriri, mbia ciothe wanarehe kana kindu giothe wanarehe nyumba-ini yake gigia kumucokeria ngatho, ucokerio. Nikio nguo iria ugwikira ri, we ungikira nguo miaka igana, kwina angi nginina iri mathie matari kindu. Tondu wa riri, ithui tubatie kumenya uu, ithui turi aramati, gutire kindu turi gitu, ithui turi aramati. Na ni ndirarikaniria andu handu hangi tukiaria uhoro wa indo cia mwathani atiriri, tutiheaga Ngai tondu ni muthini. Ngai ti muthini, aca, Ngai ti muthini. Tarocio akuhe nawe muri atiriri, we ungiteithia mundu ri, uteithie mundu, murore muri, ungiteithia mundu ri, athie ri, athie. Rekei ndimuhe rugano ariguo handu homurie mundu ucio akuhe nawe, ndona ni ruramuthumbura. Mwathani angikuhe kanya uteithie mundu, nie ndire ng'ano nyingi, gaka niko ka muico. Athie mundu athie murimo na athie kuraihu nja wa bururi, acoke athie na kuu ahorie thimu, ahorie umwethe nduramukinyira, ahorie thimu ri, thutha wa miaka ta 10 uguo ri,
maundu no ni mekikaga kugie na kiundu gikumucokia Kenya na githina gikumucokia bururi na mundu uri ungimuteithia githina-ini kiu no we rocio kwena murie we no muteithie umenye ni akuhoreirie thimu era miaka igana nja wa bururi 10 ndumukinyagira weri no muteithie ithuĩ tũrĩ andũ twendete ti tondũ tutire aca twendete kuigua tukirwo thengio tuheaga Ngai kiria turamuhe gita kionereria kiate indo ciothe twakurehera Mwathani ti tondu tutire aca ti tondu we nduri Mwathani ti tondu we nduri no ni tondu wa kuonania ithuĩ tũrĩ aramati a kiria tuhete rocio yakuhe nawe muhutahutie mwire wi muramati tu mwene indo ni egukuria atiriri niki wikite nacio no ari kuria niki wikite nacio undu wa kere ndimurire nie ndiaragia ihinda inene undu wa kere wa naihenya muno niguo tuigue mugambo wa Mwathani ugitwira ni wikite wega undu wa kere wa bata muno no nginya tutuike a kwihokeka na tuindo tunini turia Mwathani atuhete nie thumburagwo ni mundu uyu wahetwo kindu kimwe tondu nie ndimuroraga na mundu nie ndimuroraga na mundu reke ndimuonie a very practical thing very practical ndikumuonia na very practical ningia na andu atatu mekurugama ta ni kurugame tu andu atatu rugama tu hau uri andu atatu tu kwina andu atatu mangirugama na ihenya rugamai acio ni atatu hena muthuri wa rugama haria ukai haha na ni inyu mukundeithia na ndirenda kurikia ni karugano gaka ni ka muico no he kangi ngugite ni ka muico aya rugamai haha ungikorwo wi mucemanio-ini ri wa mwathi uyu ureta ndungata ciake ithatu ri kuhiriria iru haha hakuhe nani uyu aheo taranda 5 uria aheo ithatu ri uria aheo imwe ri we uikarite hau ri ni kiuria kiriku ngiamba kwiyuria kai uria ari munene ni atia jokere hau kai uria wina imwe ri kai amenerwo ki angikorwo we ni ureyuria uguo ri we mwene angiamba kwiyuria atia nie kadairwo niki aya macoka kurehe taranda ri undu wa mbere ri uthumburaga ni riri uyu arehe 10 uri okana 4 twi hamwe uri acoka na eri imwe gitumi niki tarora kiambiriria kia indo iria heirwo ni Mwathani undu uria munene ambire gwika ni kuira na kwiringithania kuira na kwirorania na aria angi muruna mwari wa ithe witu kiu kinini Mwathani akuhete ri gataranda kau kanini Mwathani akuhete ri no nginya wambe wihokeke nako gitumi ni riri uria wehokekire na 5 ungithi na mbere na guthoma ri uria watunyirwe imwe na ni hane ndigagwo mwathi uyu ahanaga atia uria watunyirwe imwe ndeneirwo uyu wina 4 ai kende muhingurire hau mandu Ngai ungithoma muhari dikani mura 20 na ki na 8 ni 28 tathikiririai ni undu ucio mutunyei taranda iyo imwe uria wonire ni airwo 28 na muhe uria wina taranda cigana thoma kirikaniro tamaka mwathi uyu atunyire uria wina imwe ona ndangihe uyu wina 4 aheire uyu wina 10 tarocio yakui nawe murie uhoro ucio ni uri wa guthumbura tathikiriri haha wehoke kana kiu kinini we nakio ni kuongererwo kiongagirirwo gigatuika kinene no hindi iria waga kwihokeka weringithania ona kiu kinini we nakio reringithania nakio kioyagwo gikaneyo uria wina nyingi koguo ndu wa keri niguo tuigue mugambo wa Mwathani ikarai the ndungata cia Ngai niguo tuigue mugambo wa Mwathani ugitwira ni twikite wega no nginya twihokeke na indo nini iria twi nacio he mundu ranjirire handu atiriri gaka ni ka muico piu aranjirire atiriri ati ungihokera mundu utari wanyita ciringi 100 milioni ona citingeni na mweri ungihokera mundu utari wanyita ciringi 100 milioni undu uria munene ni uyu ona milioni iyo wa munengera ndingenina wiki kana mweri
no ũngĩhokera mũndũ wananyita ciringi 500 milioni no arĩ mĩonjorithia. No nginya twĩtĩkĩre kwĩhokeka na tũndũ tũu tũnini Mwathani atũhete nĩguo Mwathani ahote gũtwĩhokera maũndũ manene. Rũciũ hakuhĩ nawe nĩguo tũrĩkio mwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ merĩ ma bata mũno, mwĩre ũũ nĩguo wĩigue mũgambo wa Ngai, mwĩre nĩguo wĩigue mũgambo wa Ngai ũgĩkwĩra nĩ wĩkĩte wega, mwĩre maũndũ maya merĩ no nginya ũririkane. Muonie na ciara merĩ no nginya ũririkane. Tũtungataga na andũ ethĩ merĩ no nginya ũririkane. Wa mbere ũmwĩre we indo iria wĩna cio wĩ mũramati, hatirĩ kĩndũ wĩna kĩo gĩaku. No mwĩre wĩ serious hau kwanza ha gĩaku na gũtirĩ kĩndũ wĩna kĩo gĩaku. Ũcoke ũmwĩre ũndũ wa kerĩ no nginya wĩhokeke na icio nini nĩguo Mwathani etĩkĩre gũkwĩhokeka, nĩguo Mwathani etĩkĩre gũkwĩhokera icio nyingĩ. Mwathani arotũteithia tondũ mweri ũyũ wothe tũkĩaria ũhoro wa ufanisi, kũruta wĩra in an excellent way na kũka gũtungata Ngai na indo iria tũhete in an excellent way. Tũririkane kĩũria kĩrĩa ndĩmũririe harĩa, Mwathani angiuga ũcokerio kĩrĩa gĩothe wananeana nĩkĩo gwaka nakĩo nyũmba ĩngĩkinya. Mwathani angiuga gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 kĩmwe tũtakinyagia nĩkĩo kũrĩa, nĩkĩo gwĩka atĩa ũngĩrĩa nginya. Ngatho ĩrĩa ũcokagĩria Mwathani angiuga oneo wĩkĩre nguo nĩ aigana mangĩikara mweri macoke manjie gũtarũkĩrwo gũkũ twanjie kũmahoera. Mwathani arotũteithia tũmenye indo icio twĩ nacio ti citũ, nĩ kwĩhokeka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. njega ya kũruta mũhothi witũ wa kwĩyendera tũgĩtongoragio na nyĩmbo na twĩtĩkĩre tũrũgame.
mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai twarehe na gwĩtĩkĩra mwathani ithuĩ na indo iria ciothe Ngai ũtũhete ithuĩ tũrĩ aku mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩnini kĩa iria Ngai nyingĩ ũtũhete, nĩ twakũhoya mwathani wĩtĩkĩre gũkĩamũkĩra Ngai, na nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũhũthĩka gũtheremia injiri yaku gũkũ na kũngĩ kũraihu Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrathima mwathani, tũkiumagara Ngai twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mawĩra marĩa tũrutaga mwathani, ũtũhũrithanĩria maita mwathani, cigane cia gwĩteithia mwathani na cia kũrehagwo na nyũmba-inĩ yaku Ngai. Igongona rĩrĩ mwathani wĩtĩkĩre Ngai na ũtũrathime, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokere ngatho. Amen. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati-itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria. Rekei mũmbũrĩre Ngai mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri, twĩ hamwe tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ, nĩ tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguire ũũru. Nĩ tũkũherana mana, tũkũigua mahĩtia maya maitũ, twamarikana nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrimũ wa ndũngĩririka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩkumio, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Karatathi namba 81, ihoya rĩa gũkuhĩrĩria metha ya mwathani. Tũtingĩeta twĩ hamwe, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha yaku we mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio etĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Yesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Yesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩĩruta rĩeruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna, na rĩrĩa rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega na mũtheru, atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake gĩa bata o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ wĩirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ ndibei na mũgate, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime. O ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai,
akiwenyuranga akĩũnengera arutwo ake akiuga atĩrĩ, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe, akĩarĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũmĩrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage.
tore na ihoya ria mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ no ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagi, na ndũgatware magerio-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama na igũrũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo, na twauma harĩa nja mwĩtĩkĩre arĩ na arĩ ithe witũ arĩa megũkĩte na ngari, nĩ tũkũrathima ngari citũ. Koguo ngũmwĩhoya tu ndagĩka nini wĩtĩkĩre gũthiĩ harĩa ngari yaku ĩrĩ, na ũitha ũhingũre mĩrango ũikare thĩinĩ ũrĩa roho wa mwathani ũgũkwarĩria, nĩguo tũka tũkĩrathimaga ngari ciothe iria cigũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ. Ndathimĩra heka ũndũ tũkonsulta kanini. Twĩna paybill number nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Gideons nĩ ũndũ wa Biblia. They are to give, is it 60,000 or 600,000 wiki ĩno? 600,000 Bibles. Paybill number yao nĩ ĩrĩa nĩ tũkwarĩtie na mũtungatĩri, na nĩkĩo twamba gũconsult ũhoro ũcio. Koguo paybill number yao ĩ harĩa, tũmateithĩrĩrie nĩguo tũhote gũkĩruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ndathimĩra twagũtĩa mwathani nĩ ũndũ wa service ĩyo watũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ mwathani thengio mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra twambararie moko maitũ tũgũthathaiye na tũkũgoce, na ningĩ mwathani watwĩtĩkĩria tũigue kiugo gĩaku. Twahoya mwathani ona ũguo twakuhĩrĩria metha yaku, mĩĩrĩ itũ ĩroĩkĩrwo hinya na maroho maitũ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rwa gũtungatĩra. Na rĩu arĩ na ithe witũ horeri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũrũ wake Yesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ rĩu ona hingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani arotũhe kiumia kĩega kĩna umithio, na arotwarana na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ marĩa mothe tũrutaga kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Andũ a Gideons me haha, angĩkorwo tũtirĩ na mbia M-Pesa ũngĩenda kũmona nĩ megũkorwo me harĩa nja. Tũthiĩ ngari-inĩ nĩguo tũhote kũrathima ngari icio. Rwĩmbo rwa kuma kwaya. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya ima